makirikagiriria thiku 40 ya kwinyerekia kuhoya na kwĩima. Martin Munene ni aranĩrie na mũthikabu munene wa kanitha wa Gatoliki Diocese ya Nyeri. Neno nĩ riboti iria tũharĩirie. Thutha wa kiumia kĩa makendu, akristiano mina itiganite ya bũrũri na thĩ yothe muno arũmĩrĩri a kanitha wa Katholiki maingĩrire kiumia gĩtheru kĩa Easter. Thutha wa ihinda rĩrĩa Jesu aingĩrire Jerusalemu, nĩ atĩa gwathire thutha wa rĩrĩa Jesu aingĩrire Jerusalemu? Muthenya ũrĩa wacokire no cio ũngĩ, hihi nĩ muthenya wa mbere Jumatatu kana muthenya wa kerĩ, nĩ aingĩrire kũrĩa hekalu-inĩ na niguo tuthomaga nĩ aingatire arĩa macenjanagia mbeca na arĩa mendagia indo cia gũthĩ. Thutha ũcio ũndũ ũngĩ ekire nĩ kĩrĩro kĩa Jesu harĩ taũni ya Jerusalemu. Igũrũ wa Jerusalemu nĩ kũrĩra igũrũ wa ithuĩ kĩrĩndĩ gĩake rĩu, akarora ũrĩa ngeretie kũmũcokanĩrĩria no mũkarega gũcokanĩrĩrio o ta ũrĩa ngũkũ ĩgeragia gũcokanĩrĩria tũcui. Koguo mĩthenya ĩno harĩ na gĩthomo tũngĩthoma ithuĩ. Mũthikabu ũyũ oho akauga kwĩna gĩthomo kĩnene kĩngĩthomwo nĩ akristiano na Kenya kumana na ciĩko icio. No na ithuĩ a Kenya na Akristo tũtuĩkĩte andũ mena ũkarĩ wa ngoro ona wa kĩmuoyo, atĩ ona ciana citũ rĩmwe tũtiracihe kĩrĩa kĩagĩrĩire, na tũtirauga mbeca ta kũmahe mathaa, meciria notari. Muheria augite kĩrĩro kĩu kĩa Mwathani no kĩrĩro ararĩra ona rĩu, kuona marĩa mamũcakayagia matirĩ mona kĩhonia nginyagia rĩu. Na bũrũri witũ nĩ akũrĩrĩra arora ũrĩa tũtukanĩirwo, tũtirĩ na mwerekero, tukona ona twaria nĩ ta tũrarumana, tũtiraiguithania, akona ona tũtirarora athĩni, tureciria oda citũ na utonga witũ na ona itĩiria maracaria ateti. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene. Tũcokereria mũkĩro ũyũ ũngĩ wa studio thĩinĩ wa Taũkĩro. Tũcokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ harĩ ndereti ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio mũno. Rũhonge rwa IGAD nĩ rũrutĩte ndũmĩrĩri honge itiganĩte hamwe na rũhonge rwa Red Cross ona ruo nĩ rũkoretwo rũkĩruta ndũmĩrĩri igũrũ rĩgiĩ ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri wa Kenya na nginya mabũrũri marĩa marĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Na ng'aragu ĩno nĩ ĩhĩrĩire na gũtirĩ mũndũ ũtahutĩtio nĩ ng'aragu ĩno, na gũtuĩka kaunti iria cikarĩirwo mũno nĩ ng'aragu ĩno nĩ kaunti 23, no gũtirĩ mũndũ ũtahutĩtio na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Nĩtũkorwo twĩgũtarĩria kahinda gatarĩ haraya. Andũ makĩria ya milioni 3.5 nĩo magũmĩirwo nĩ ng'aragu kana nĩo ahũtu. Na tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ng'aragu kana riũa gũkorwo rĩkĩara ũndũ andũ matarĩ na irio cia kũigana, ta wĩcirie mũthenya ũrĩa wahutĩte kĩndũ kĩrĩa ũreciria igũrũ rĩakĩo no kĩndũ ũngĩikia kanua kana kanyamũ ũngĩrũma. Wakinya gĩkĩro kĩu rĩu thiĩ na mbere thikũ cigana ona, ciumia cigana ona, mĩeri igana ona ũtarĩ na kĩndũ ũngĩrĩa. Na ona rĩrĩa hihi wona kĩndũ ũngĩrũma, ndũrarĩa tũirio tũkarange wega, ũrarĩa tuge irio ta ikwa na rĩngĩ nĩ gĩkwa ta kĩmwe. Ĩyo nĩyo ng'aragu ĩrĩa tũraria ũhoro wayo, atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũreciria ũhoro waguo tiga irio na itirĩ kuo kana ndũraciona. Ũcio nĩguo mũthemba ũrĩa wa ng'aragu ũgũmĩire andũ makĩria ya milioni 3.5 gũkũ bũrũri. Na nĩ kuongerereka mongererekete tondũ kuma mweri wa kerĩ marĩ milioni 3.1 nginya mweri wa kana milioni 3.5. Kaunti ici 23 nĩcio igũmĩirwo nĩ ng'aragu na gĩkĩro kĩnene, na gũtuĩka gũtirĩ kaunti ĩtahutĩtio. Tũkũmenyithia imwe cia kaunti iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu na gĩkĩro kĩnene. Nĩ kaunti ta Garissa, Mandera, Turkana, Baringo, Samburu, Tana River na nginya Isiolo. Ici no imwe ciacio, ti ciothe 23. Na kĩrĩa kĩratũma tuge tiga kaunti ici o nawe we harĩ ũrĩ. Kwa mũhiano tũhũthĩre mũhiano na
gicigo kia Mount Kenya ona gutuika guku ni kuo magumeirwo ni ng'aragu na gikiro kinene gicigo kia Mount Kenya tariu we agikorwo ri murimi nduhandite wagite kuhanda niki ni gukorwo mbura ndiurite na giki nikio kimera gia kana mbura gukorwo igicererwo na to gucererwo ikoretwo igicererwo iceragirwo na ikoura uria itatanyitwo kuura kuma muthia wa mwaka wa 2020 mbura nini ndeurire wega mwaka muhituku wa 2021 mbura nene na mbura nini itinoura wega ino twirigirire gukorwo gukiura ihinda riri ni njerere yagirire gukorwo yurite tugikinya haha turi na ndiriroura koguo ni kuga murimi utahandite kana tondu murimi ndakihanda guturite mbura irio icio ni igucererwo mbura ino ningi yacoka yanyiha irio icio itigukura uria ciagirire gukorwo igikura koguo maciaro megukorwo mari manini kiu ni gicigo kia Mount Kenya tugutware kuria rugongo county-ini ta cia Uasin Gishu kwa muhiano guku gukoragio bebe na gikiro kinene na bebe nicio turiaga na gikiro kinene thiini wa bururi wa Kenya bebe icio nacio ti hande tondu mbura ndiurite koguo magetha maya gukorwo magikuruka kana magikundera koguo na njira imwe kana iri ingi gutiri mundu utahutetio guku bururi-ini ni ng'aragu ino na gwati uria ungi uri hori ni ati andu makiria kana ciana makiria ma 350 irio gwati-ini wa kuhoma kira twitaga na githungu ni kumana na malnutrition ni mwana kwaga kuria irio cigananeirie cina protein cina vitamin cina carbohydrate nigetha mwiri wake ukure wega kuma kario kanini mwana ucio aga kuria irio cina hinya ario munini mwiri wake unyitaga na undu utangihota gukura kana kuma na ringi ona ngire irio uria kwagirire uguo ni kuonania riwo gwati uyu ruciaro ria rurikurure rukuhutio ni thina uyu ruguthii na mbere na miri ihana uguo haya atumia 500 arito na marongithia ririkana mutumia akiongithia no nginya arie wega nigetha irio iria araria ikinyira gakenge karia karonga mutumia murito na kerare irio cia ndweri county icio twagweta 23 tawicirie mutumia wirigirie kuheo mwana ica ikuhe tawicirie mutumia urongithia marathi na mbere na guikara ate angikorwo aria maraikara county-ini cia Mount Kenya county-ini cia Nairobi ni makoragwo na mathina na mena irio njiganu ri wicirie iguru ria mutumia utararia na njira ria yagirire togo ko thiini wa bururi wa Kenya tugumeirwo ni thina uyu makiria andu milioni 16 ni mahutitio ni ng'aragu ino mabururi-ini ma Kenya Somalia na Ethiopia bururi wa Kenya bururi uyu witu wa Kenya ri gicunje kia 80 hari igana kia bururi wa Kenya tungikioya ni karatathi gaka gicunje kia 80 kia bururi wa Kenya ni kiumagaru ni kundu gutangirimeka kana onoko ni kurarimwo gutirahota guciarithia kana kugethwo irio nyingi iria ingihonia bururi uri wothe koguo gicunje kiu kingi giatigara kia 20 kiu nikio muingi wa bururi wa Kenya wothe ukoragwo wihokete nigetha ukorwo kihonio ni gicunje kiu kia 20 koguo na njira imwe kana iri ingi bururi wa Kenya no tuge ni bururi mumagaru na nikio o mwaka thutha wa miaka igana ona nituko twikinya hau kahinda gatari haraya tukona ni kwagia na ng'aragu andu ni maraheo uteithio wa irio andu ni maraheo irio tondu gicunje kinene gia bururi wa Kenya ni kiumagaru haya kuma hau turore mamo ritoka na mathina maria mangi marehetwo ni ng'aragu ino bara ni itumite gukorwo na ikuo igana rimwe ria 33 ciumanite na kim riria kwara riua inene ri kwaga irio ndurire ireithagia mahiu ikagwa kureithia kana gwa gutwara mahiu mao gukanjie kugia na bara cia kinduriri tondu o nduriri ni irenda mahiu mao makorwo mari na irio andu aria mathamitio kumana na bara icio ni andu makiria ma 2,000 mici makiria ya 2,000 kaunti-ini cia Baringo Elgeyo Marakwet na nginya kuria kaunti-ini ya West Pokot so kiari horo wa mici 2,000 aya ni andu ingi muno tondu iri mici 2,000 na o muci wina andu aigana ona ni ukuona acio ni andu igana mathamitio ni bara mahio makiria ya 1.5 namo ni makuite kumana na ng'aragu mahio mage 13 maya gukua angikorwo mbura ndikura kana nduriri ireithagia mahiu maya muno makiria rugongo rwa bururi mahiu maya magurwo ni thirikari kuhitukira ruhonge rwa nyama guku bururi-ini ruo Kenya Meat Commission nigetha murimi uyu amukire mbeca cia mahiu maya na yo thirikari yo mahiu maya matoro kuria KMC nigetha mathinjwo thutha ucio mendio mari nyama koguo thirikari ni guteithika nake
murimi wa mahiu ne ukorwo agiteithika. Undu ucio ngia gutacokio mahiu macio mothe ne gukua megukua. Arimi thini wa gicigo kia Mount Kenya tukugwetete na nginya kaunti ya Uasin Gishu arimi matihandite na magetha ni mekuhotoma no gutuika thirikari ni igite keheri mugana wa shiringi bilioni 46 gaturumo 8 mwaka uyu mweru wa kigina iria ikuhuthika guthina mbere na kurumbuia ng'aragu guku bururi-ini. Tugucokire na thutha turore miaka iri ingi yanakorwo na ng'aragu na kuringana miaka yaku rora riu haha ni ng'aragu iriku we ungiririkana kana yari kuo hihi uri munini. Mwaka wa 1975 andu 16,000 niyo mahutirio ni ng'aragu. Kiria gatumire na benwe kuroreni ni gukorwo ni miaka minini thutha wa bururi wa Kenya kuona wiyathi koguo andu matiari aingi ta haria tukinyete muthenya wa umuthi. O thutha wa miaka iganona ungirora mutaratara ucio wothe ni ukuona kuma mwaka ucio wa 75 tugikinya mwaka wa 80 twari na ng'aragu 91 na wa keri andu makiria milioni imwe ningi makigumirwo ni ng'aragu. Tugikoroga nginya mwaka wa 2000 andu makiria ya milioni 4.4 makigumirwo ni ng'aragu. Mwaka wa 2005 miaka ya nahu kabere ya 77 haha uguo mwaka uyu wa 83 na 84 ino niyo ng'aragu iria andu ingi muno makoragwo makiririkana thutha ucio miaka ya 95 96 na ni ukuririkana thutha wa ng'aragu ino ya mwaka wa 96 nirio gwacokire gukorwo na El Nino kana mbura iria yaurire na gikiro kinene muno mwaka wa 97 98 na ona thutha wa mbura iyo kura ri mwaka wa 2004 andu makiria milioni 3 ningi makigumirwo ni ng'aragu. Thutha ucio mwaka wa 2011 ni ukuririkana kuria kaunti-ini ya Turukana andu ni manjiririe gukua kumana na ng'aragu. Ni ura imagine kana wicirie mundu agite gia kuria agaikara etereire ginya muthenya umwe mundu ucio akaga gukira na ti murimu uramuraga ni ng'aragu. Thina uyu wehereire o ati kambuni itiganite cia andu kiumbe guku bururi na nginya thirikari manyitanire makianjia mutaratara wetagwo Kenyans for Kenya. Aiko no uririkana hindi iyo gukianjia gucangithio nigetha muingi thiini wa kaunti ya Turukana uteithiriirio na muigana wa shiringi bilioni 1 nicio ciacangithirio rungu rwa ngwataniro gatagati ka kambuni cia andu kiumbe na thirikari na andu acio makigairwo irio nigetha mone gia kuria. Turore kihonia kiria gikoretwo gigiethanwo nakio na kihonia kiria kinene tukurongoreria ni kihonia kiria kinene muno kianagerio guku thiini wa bururi wa Kenya. Mwaka wa 2014 ri hari mugunda kana mutaratara wo ikaine ta Galana Kulalu mugunda uyu wari wa eka milioni 1 iria ciigitwo keheri thiini wa kaunti cia Kilifi na Tana River ate itanya ria thirikari riari korwo mugunda uyu ni waremirwo uri wotheri. Bururi wa Kenya ni ungiatigire kugura bebe muno makiria bebe kuma bururi wa nanja tuhota gwikuriria bebe citu jiganu guku bururi-ini twatiga kugura bebe kuma nanja. Uguo ni kuga arimi guku bururi-ini magokorwo magiteithika wa mbere tondu bebe cia raithiti gukorwo ikiuma nanja na guka guthukiria arimi thoko guku bururi-ini. Wa keri mbeca iria thirikari ya bururi wa Kenya ingiahuthirire kugura bebe kuma nanja mbeca icio ni ingiahuthikire na maundu mangi no mutaratara uyu ndwakinyanire orona hani no korona wakinyanire turore uria ungiikarire kana haria tungiri. Haya mugunda ucio ni wa eka milioni 1 na wale wa gwitiriria mai. Kiraniro kiari ati tuikinya muthia wa mwaka wa 2019 17 gonia milioni 40 cia bebe nicio ingiagethirwo kuma hari mugunda uyu o mwaka. Koguo o mwaka gunia milioni 40. Haya mugunda ucio ni wagayanitio ndwahandagwo bebe iri theri eka 500 nicio ciahandagwo bebe kana ciari ihando bebe thiini wa mugunda ucio wa Galana Kulalu. Eka ingi 200 nacio ihando igwa kwa hando igwa ntukota guthondeka cukari witu guku bururi-ini. Eka ingi 150 nacio cigwo mahiu ma nyama kana ng'ombe cia nyama nigetha ikorwo ikiendio guku bururi-ini. Eka ingi 50 nacio ciendio irio itu tuhuthagira muthenya kana kaingi indo ta nyanya nyeni indo ta mboga. Hari na eka ingi 50 ici nacio ciari cigwo mahiu mairia na hari na eka ingi 50 ici nacio ciari ikurio matunda
kuria mugunda-ini wa Galana Kulalu niki giathire na mbere thutha wa mũtaratara ũcio kwanjĩrĩrio mwaka wa 2014 eka 10,000 nicio ciaigirwo keheri irĩ ta cia kũgeria kana ihũthĩke ta igeria rĩrĩa eka ici ingĩ mirioni imwe cingĩarutire wĩra ona ici 10,000 ciarĩ igerio mũtaratara ũcio ndwakorirwo ũgĩkinyanĩra mwaka wa 2020 thirikari ikiuga kambuni ĩrĩa yahetwo kandarathi kuma bũrũri wa Israel atĩ matiaiguanire wega kana thirikari ikiona ndĩrona umithio kumana na wĩra ũrĩa warutagwo nĩ kambuni ĩno ya bũrũri wa Israel thirikari ikiuga ĩgũkorwo ĩkĩhe kandarathi andũ a gũkũ kana kambuni cia gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũhoro ũcio ũgĩikanĩrio haha na harĩa thutha ũcio ũkĩũrĩra thĩ kana mũtaratara ũcio ndwekĩrĩirwo na gĩkĩro kĩnene no hihi nĩ ũrona korwo nĩ wekĩrĩirwo na gĩkĩro kĩnene nĩ ũngĩakorirwo ũgĩteithĩrĩria kũgacĩrithia irio gũkũ bũrũri-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ kana tũgĩthiĩ na mbere na kwaria ũhoro wĩgiĩ ng'aragu kwa ihinda rĩrĩ ng'aragu ĩrathiĩ na mbere kũrĩ na mũcango ningĩ ũrathiĩ na mbere na gũtabanio gatagatĩ ga kambuni kĩũmbe hamwe na thirikari kambuni cio kinyanĩria ta Safaricom, Airtel, Telcom na icio ingĩ nyũmba cia mohoro arĩ hamwe na kambuni ya Royal Media Services nĩ nyitanĩire nĩguo igerie gũcangithia oro rĩngĩ nĩgetha andũ makorwo magĩteithĩka kumana na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire mũingĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya andũ mirioni 3.5 ti anini magũmĩirwo nĩ ng'aragu tũrĩkĩrĩrie na ndũmĩrĩri cigana ũna haya mwena wa Facebook haya twambe tutigana na icio mona mũndũ gwĩtwo Henjambe gwĩtwo Kim arauga ũhoro wĩgiĩ ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũhoro ũgũmagĩra mũingĩ o mwaka no arauga ndaramenya nĩkĩ ateti matekagĩrĩra ndeto ĩno na ningĩ makĩria ũguo akauga ona budget ĩrĩa ĩrĩga gũthomwo ndĩnagaĩra mbeca nyingĩ harĩ ũrĩmi arauga arĩ hamwe na mũndũ gwĩtwo Marilyn Swamaitha na mũndũ gwĩtwo Kariuki na Irongo haya tume mwena ũcio tũrongorerie mwena wa ndũmĩrĩri nguhĩ Kenya kana nĩ ngũciona haha Joel Maina rauga anyitana nĩ thukuru mwena wa Kiambu Tuthika na rauga mũndũ ũtarĩ mũhonu gũtirĩ ũndũ angĩhota kwĩĩkĩra koguo thirikari nĩ ĩrũmbũiye ũhoro wĩgiĩ ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ ona gũtuĩka ti mahĩtia ma thirikari atĩ mbura ndiurĩte Devi Maina na kĩrauga arĩ hamwe na mamu wao mwena wa gĩa Kaibĩ na kĩrauga ona gũtuĩka mbura ndiurĩte kũngĩakwo damu njiganu o kaunti maĩ macio no mahũthĩkage rĩrĩa kwĩna riũa na arĩmi nĩ mekũhota kũrĩma na magetha macio mahũthĩke rĩrĩa ng'aragu yara kana ng'aragu yakĩrĩria mĩrigo mũrĩithi arĩ mwena wa Rũthigiti Ndĩia arauga mũndũ wĩna ng'aragu arauga kwĩna ng'aragu na thogora wa irio ningĩ ũthiĩte igũrũ na rĩu ningĩ gũtirĩ nginya na maguta tũrarigwo kũrĩa tũkũrora mbunda wa maĩ kuma mwena wa Elbagon arauga na gũtuĩka gũkũ tũtina thĩna wa irio mathogora ma ũrĩmi nĩ manjĩtie gũtũikarĩra ndawa cia ũrĩmi na nginya bataraitha itironeka George Kenya ite kuma mwena wa Mathioya thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a nake arauga maya nĩ ta mathĩna tũhanaga ta twamenyerire o thutha wa mĩaka igana ũna nĩ gũkoragwo na ng'aragu na gũtirĩ ũndũ wĩkagwo tũkĩrĩ na mwĩhoko rita rĩrĩ maũndũ nĩ megũkorwo magarũrũkĩte Lois Goge kuma Girigiri nake arauga bunge yagĩrĩire kũgĩa na gĩikaro kĩa mwanya nĩgetha yarĩrĩrie thĩna ũyũ wa ng'aragu ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno makĩria na ndĩrerwo ndĩkĩrie haha Shiro wa Uhuru Market kuma Hamza Makadara ngatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo Masha kuma kũrĩa Mũthũrĩ arauga nĩ ũndũ wa kĩeha kuona atĩ mwaka ũyũ tũrĩ wa 2022 a Kenya no mararĩmwo nĩ gũkorwo na irio cia kũrĩa na arauga atĩrĩrĩ mabũrũri marĩa makũrĩte matindĩkĩtwo mbere nĩ ũthundũri Macharia arauga wĩ mũhũtu ndũngĩhota gwĩciria nĩgetha ũthundũre kĩndũ ũndũ ũrĩa ũgũtindĩka bũrũri wa Kenya mbere twacokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ
ndumuri nyingi muno makiritu tukihota gukorwo tukirongoreria iri ciothe handu-ini hari othe matuma mohoro maya magukinyire ngatho cia mwanya niguo tucagura tuma hamwe na Wangari wa Macharia ari mumemerekia witu na ruthiumiro tauri na njira ciiko ani ungenjete Muriuki wa Muchoki ne ngwiteka gia na utuko mwega. Niona ndiranyita tata janki maundu ti mega maundu maya no marathie na mbere guthuka tugwika atia niguo macokererie ile ngugeretie kuhurira Mahesh nona ndahura ndaranjoera thimu ikai undu umwe ni mukumweterera tondu tutingithie na mbere atari guku inyue niki muragia family yakwa mwena Prithvi na ningi murenda kwirihiria niki Wazazi, watoi na maithu wetu. Don't be fooled. Get cyber smart and enjoy safe entertainment and education online. The Communications Authority of Kenya. Mawasiliano kwetu, nguvu kwako. Nimukomenyithio gikuo kia Wagatuhuro kiria kionekanire thutha wa ndwari ya ihinda inini. Aciari ake ni atigaire Huro wa Kahio na Margaret Wambui. Ni muthiru wa Agnes Muthoni. Ni ithe wa Boni, Shiko, Magi, Njoroge, Kamuge, Wangeci na wa Maitha. Aciranirwo na mutigaire Ndirango, Maina, mutiri Simon, Wangui, mutiri wa Igwa na Wanjiko. Ni muro wa ithe na wa Kahio na mutigaire wa Kahio. Ni guka wa Alex, Mso, Joki, Joshua, Hope, Jeremy, Sonny, Wagatu na Grayson. Family na rata maracemania gwake Gaikundo Mukuru-ini na Bruce Springs, Thika Road, Thinacira Hwaini. Mwiro karuto Montezuma, Kafati Thika, waka na mweri 14 mweri wa kana. Mahoya na mathiko maromerera gwake Gaikundo awa huruka thayu Wagatuhuro. Ni mukumenyithio gikuo kia Joseph Macharia Karanja ni mwana wa Elias Karanja Macharia na Jemima Wangari. Ni muthuri wa Mirinduta. Kwao ni Ruiru Gitambaya hakuhe na Wells Paris. Ni ithe wa Shanice Nyokabi, Ithani Mugai, James Kuria na Victor Munoru. Maciaranirwo na anu wa Mbui wa UK, James Njuguna na David Kamau. Nyumba na rata maracemania kwa muciĩ Ruiru gwa Gitambaya muthenya kuma thaa 10 ni undu wa mahoya na kuhariria mathiko. Mweri ukatwo Montezuma Monalisa Funeral Home Kavati muthenya wa kana mweri 14 uyu wena thaa 1 cia rucini. Mathiko marumire mugunda-ini kwa muciĩ Komothaai location itura ria Kiratina gwa Kario. Joseph Macharia Karanja uroma makwega kuraga. Ni mukumenyithio gikuo gia Philip Mwangi Maina. Ni murio watigaire Dominic Maina Mambo na Mary Gacio Maina. Ni muthuri wa Mary Wambui Mwangi. Ni ithe wa Dominic Maina na Ambrose Mugai. Ni muru wa nyina na Nyambura Gikonyo Wambui Wanjiru Mwarimu Muchori Dr. Kehio na mutigaire Ngugi. Ni muthoniwe wa Ambrose Mugai Duati. Ni guka wa aingi. Ado maracemania gwake muciĩ Maria-ini Village Gituamba o muthenya kuhoya na kuhariria mathiko. Mweri ukatwo Bishop Okoye Funeral Home Thika wa gatatu mweri 13 uyu wa ina thaa 2 cia rucini. Mahoya na mathiko marumire gwake muciĩ Maria-ini Village Gituamba location Gatundu North Sub County Kiambu County kuma thaa 6. Huruka thayu Philip Mwangi Maina. Ni mukumenyithio gikuo kia Richard Ndirango Kiama wa Kiama Shibi Village kiri Mukuyu location Mathira Nyeri County. Ni murio wa Rafael Kiama Momo na Esther Kerigo. Ni muthuri wa Florence Kerigo. Ni ithe wa Jacqueline wa Moyo Kelvin Kiama na Lewis Mwangi. Aciaranirwo na mutigaire Momo Winfred Nyaithaje, Catherine wa Weru Kimonyo, Jude Nyaguthie na Kerito. Ni ciciarawe wa Daniel Kiruga. Ni muthoni wa mutigaire Josephat Mwangi na Consolata wa Mbui. Ni maramwe wa Susan wa Irimo, Catherine wa Geshi, Regina wa Irimo, Gitata, Benson, Dixon, Stanley wa Bogo, Kenywa na Baba Collins.
nĩ guka wa Jeremy Precious Hafsa na Levin. Mwĩrĩ ũkautwo Jamii Hospital mochari Karati na wetatũ mweri 13 ũyũ wena thaa 2 igongona rĩa mathiko nĩ gwake mũciĩ kĩa Macimbi kuma thaa 4. Koma thayũ Richard Ndirango Kĩama. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Wahome wa Njaũ wa Texas USA. Nĩ mũriũ wa Benson wa Njaũ Canada wa Gĩthũrai 45 na Purity Gathigia ũrĩa warĩ wa Kebs arĩa maikaraga 5th Avenue Estate Valley View Muigai Inn Kenyatta Road hakuhĩ na Bristol Girls. Nĩ mũthuri wa Cynthia Wahome wa Abilene Texas USA. Maciaranĩirwo na Karo Wanjirũ na Samuel Mbogua. Kũracemanio mũciĩ Valley View 5th Avenue Power Line hakuhĩ na Bristol Girls na gatĩ igũrũ Gacara Gĩkandara. Mwĩrĩ ũkautwo Montezuma Home Kabati wa gatano mweri 15 ũyũ wena thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gatĩ igũrũ Gacara Gĩkandara kuma thaa 4. Koma thayũ John Wahome wa Njaũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mĩrĩ wa Mũyũ Karĩo. Nĩ mwarĩ watigaire Mwai na Heron. Nĩ mũtumia wa Johnson Karĩo Mũrigo. Maciaranĩirwo na mũtigaire Ngarĩ, mũtigaire Kĩbanya, mũtigaire Mũcũgũ, mũtigaire wa Maitha, wa Ngeci, mũtigaire Karogo, Thangari, wa Mbũi na Kamuru. Nĩ nyina wa Mwai, nĩ nyaciarwe wa Agata, Joyce, Ndurumo, Njenga, Nduati, wa Ngeci na Honorable Icũng'wa. Ararĩ na tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ kĩa Mũcerũ na All Saints Cathedral thaa 11 hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Kĩiyũri Faro mochari wa kerĩ mweri 19 ũyũ wena thaa 1 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ kĩa Mũcerũ Village. Ũromama kwega kuraga Mĩrĩ wa Mũyũ Karĩo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ retired Stephen Mũceke Kĩrago. Nĩ mũthuri wa Violet Wanjirũ. Nĩ mwana watigaire Charles Kĩrago na Eunice Njeri kuma Kahithe Village Mũrarandia location. Nĩ ithe wa Alex Kĩrago na Crispin Maina na father-in-law wa Paris Wanja. Aciaranĩirwo na Peter Ngotho, Grace Wanjirũ, Jane Wambui, Faith Nyambura, Faũrũ Ndegwa, Samuel Maina na David Gakure. Atiga tũguka twĩrĩ Violet Wanjirũ na Kendra Waceke. Kũracemanio gwake mũciĩ Kagio taũni Kĩrĩnyaga kaũntĩ kwambĩrĩria thaa 10. Mwĩrĩ ũkautwo ACK Mount Kenya Hospital mochari Aramithi mweri 14 ũyũ wa ĩna. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ gwake Kĩanyaga hakuhĩ na Kĩanyaga High School thutha wa thibitarĩ wa Kĩanyaga Gĩcũgũ Kĩrĩnyaga kaũntĩ. Hurũka thayũ mwarimũ retired Stephen Mũceke Kĩrago. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa naihenya kĩa Edwin Mũrĩithi Maina wa Naivas Supermarkets kĩrĩa kĩonekire mweri 9 wa ĩna kumana na mũtino wa barabara. Nĩ mwana wa Charles Maina wa Rũtere na Maritha Kanini Maina. Nĩ mũrũ wa nyina na Arnold wa Rũtere Maina. Nĩ kaguka katigaire Mr and Mrs wa Rũtere wa Njũkĩ a Kabaru Nyĩrĩ County na Mr and Mrs Njũkĩ Kamumo a Kĩaritha Tharaka Nithi County. Ararĩ mũihwa na cousin wa aingĩ. Family na arata maracemania kwa mũciĩ cio Kimau kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Kenyatta University mochari Thika Road Aramithi mweri 14 ũyũ wa ĩna thaa 1 thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Kĩmahũrĩ Nyĩrĩ County kuma thaa 4. Hurũka thayũ Edwin Mũrĩithi Maina. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwendwo nĩirĩ Dennis Mũnyua ũtukũ kĩrĩa kĩoimania na mũtino wa barabara mweri 3 wa ĩna na ararutaga wĩra Garden City CCI Kenya. Nĩ mwana wa Nefati ũtukũ na Rosemary Njoki. Aciaranĩirwo na Vivian Nyawĩra. Family na arata maracemania kwa mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Rwai hakuhĩ na PCA Canaan Church o mũthenya kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 3. Mwĩrĩ wa Dennis ũkarutwo KU Funeral Home Thika Road mũthenya wa Aramithi tariki 14 ũyũ wa ĩna thaa 2 cia rũcinĩ. Namo mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wa Rwai hakuhĩ na PCA Canaan Church kuma thaa 5. Hurũka ũhoro Dennis witũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jane Wambui Kamau.
nĩ mũtumia wa George Kamau Kuria wa Siba Court Mombasa, nĩ nyina wa Dr. Peter Kuria wa Seku University, Rachel Waithera Kamau wa Bomu Hospital na Lilian Jerry Kamau wa Bisha Motors, nĩ Showe wa Samara wa Boy Kuria, Samantha wa Jiko Kuria na Aiden Amari Kamau. Aciaranĩirwo na Aris Wairimo, Florence wa Jiko, Charity wa Jiro na Julius Maina. Mwĩrĩ ũkautwo Gakano Hospital Mochari Mombasa wakana mweri 14 wa ĩna thaa 2:30 rũcinĩ na ũtwarwo mitha ACK Memorial Cathedral thaa 4, thutha ũcio mathiko nĩ thaa 7 mũciĩ Mtwapa Kilifi County. Andũ maracemania mũthenya mũciĩ Mtwapa thaa 11 hwaĩ-inĩ na Mombasa Village Town Center thinacara hwaĩ-inĩ kũharĩria mathiko. Hurũka thayũ Jane wa Boy Kamau. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Susan Gothua Thũmbĩ Koni Joguine Village Muhoyas Location Nyeri. Nĩ mwana wa mũtigaire Ngũnyi Karĩnga na Mũringo Ngũnyi. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Hosea Thũmbĩ Mũita. Nĩ nyina wa mũtigaire Simon Mwangi, John Ndung'u, Jane Wangari, Nottingham Mũrĩithi, Rea Muthoni, atigaire Rosi Nyamoya na Mary Kanyokabi. Maciaranĩirwo na atigaire Mary Kanyokabi Kĩng'ori, Eliud Mũrĩithi, Rabani Njoroge, Esther Wanja Njoroge, Phyllis Njoki Kĩmani na Wilson Mũrage. Nĩ tata na cũcũ Mũcũkũrũ na Mũcũkũrũkũ wa aingĩ. Mwĩrĩ ũkautwo Nyeri Funeral Home Outspan wetatũ rũciũ mweri 13 ũyũ wena thaa 2. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo PCEA Joguine Church kuma thaa 4 thutha hurũkio gwake mũciĩ Kĩnainĩ, Joguine Village Muhoyas Location Nyeri. Susan Gothua Thũmbĩ ũroma makwega kuraga. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Beatrice Wanjikũ Mwangi. Nĩ mũtumia wa Rafael Mwangi Kĩerũ. Nĩ mũiru wa Priscilla Wangui Mwangi. Nĩ mwarĩ wa Tigaire Mũgwe na Njeri. Maciaranĩirwo na Mũcai na Nyambura. Nĩ nyina wa Jane Wangari Mũirũ, Mary Njeri Ngene, Lilian Wairimu Mwangi, Benson Kamau, Elishifa Nyambura Mwangi, Peter Mũgwe, Rahabu Jabi, Isaac Rũkũngũ, Richard Wanyeki, Beth Wangari, Anne Wanjirũ, John Kamau, mũtigaire Samuel Rũkũngũ na Isaia Kĩgathĩ. Nĩ mũthoniwa wa Abel Kagũre, Mwaũra Ngene, Wallace Karanja na angĩ aingĩ. Nĩ cũcũ wa Wanjikũ, Bonnie, Esther, Grace na angĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Ndĩrĩ-inĩ, Kagũndũ, Kĩnyona, Mũrang'a thaa 10. Mwĩrĩ ũkautwo Gĩthumo Mission Hospital Mochari Jumamothi mweri 16 ũyũ wa ĩna thaa 3. Mathiko marũmĩrĩra gwake Ndĩrĩ-inĩ, Kagũndũ Village kuma thaa 5.